Mwathani arogocwo nĩ ndamugeithia mahinda maya ma mĩaraho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Mũrĩega? Gĩora ndĩ mwega, no nĩ mwega nĩ Jesũ ũrĩa ũtũtũrĩte na agatũhonokia na agatũthia. Mwathani atwĩraga atĩrĩ kiugo-inĩ gĩake atĩ tũtheretio nĩ tondũ wa kĩo kĩu atwarĩirie. Mwathani arogocwo. Kana kĩo kĩu aragia nĩkĩo gĩtũtheragia, nĩkĩo twĩtagwo atheru a Ngai, na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũrigĩrwo nĩ Ngai, kũmenyererwo nĩ Ngai, ona gwĩkwo wega nĩ Ngai. Andũ angĩ mahota kuuga atĩ matikĩtwo wega, no ũkorwo mũndũ wĩ muoyo kũu no gwĩkwo wega, katiguo. Ona gũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona gũkorwo wĩna thayũ, ona gũkorwo wĩna handũ ũngĩhurũka, handũ ũngĩikia mũtwe, handũ ũngĩrara, nĩ kĩama na nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ Ngai ũtũtugĩte. Reke tuonage tu wega wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgũkorwo twĩ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩgetha tũkagĩa na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkũrora TV kana tũgũthikĩrĩria redio, tũkaigua andũ me kũndũ ta Pakistan atĩ kũraurire mbura matarĩ maigua kana matarĩ mona, kũndũ gũtũra werũ desert, maĩ marambata, andũ magakinya gũkũ, angĩ nginya ng'ombe nginya mbũri cigeka atĩa, cigathererio, mũndũ ũrarĩ gĩtonga agatuĩka mũthĩni. Mwathani arogocwo. Andũ acio matinathĩna tondũ nĩ agũta, marathĩnia nĩkĩ? Nĩ mbura. We mbura nĩ gũkorete? Mwathani arogocwo. Ndũkĩgoce Ngai, ndũkĩmũcokerie ngatho. Ona angĩ marwara kũu nĩ tondũ wa korera, mararwarire tondũ matiĩ kwĩmenyerera. We nĩ ũkoretwo nĩ korera? Aca, gĩcokerie Ngai ngatho. Reke tũcokerie Ngai ngatho na tũmũgathe nĩ tondũ nĩ mwega. Reke tũthiĩ mbere ya Ngai. Ona acio me mũtambo-inĩ, karibuni sana. Ngai aromũrathima nĩ gwĩtĩkĩra gũka tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ, nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno mũndũ angĩthiĩ aingĩre mũtambo-inĩ na arore kana anyitanĩre nao, no we nĩ ũcagũrĩte gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku itangĩgereka iria citũtũrĩtie, ona ũtugi waku wa magegania ũcio watũhonokirie naguo, na ũcio watũmire Mwathani tume ndũmĩrĩri tũke kũrĩ we. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, kũmenyerera ciana citũ, arĩa tũciarĩirwo nao, arĩa tũtiranagia nao, ona arĩa Mwathani tũriganĩtie nao mĩciĩ kũrĩa tũikaraga. Nĩ tũracokia ngatho ona nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona gũtũhe rĩera rĩega, gũtũhe thayũ, ona Mwathani gũtũtuga na maũndũ maingĩ tũtangĩhota kũraha mahinda maya Ngai. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Tũkahoya Mwathani gũkorwo ho gwaku gũtwarane hamwe na ithuĩ. Ona mahinda maya tũgũkorwo tũkĩrũgama mbere yaku Ngai, tũtherie na kiugo gĩaku, ona tũiguĩre tha, no tũthambie na thakame yaku, nĩgetha tũikare wega, ona ningĩ tũikare kũringana na ũrĩa ũngĩenda tũikare. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũhe wega waku, nĩgetha tũigue maũndũ marĩa ũngĩenda tũmenye, nĩgetha tũmaigue na tũmenye na tũmeke, nĩgetha tũikarage kũringana na mũbango waku Ngai. Rathima ndungata ici, nĩgetha Mwathani hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo Mwathani magwetereire, Mwathani mangĩtuĩka a kwĩgwatĩra kĩrathimo. Gĩthiĩ na mbere na gũtũtheria na thakame yaku, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũracokia ngatho. Amen. Tũkũina rwĩmbo rugaga ngũka ndige nduma na kĩeha. 251 nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai, na nĩ tũkũrũgama na igũrũ, na twarĩkia kũina rwĩmbo rũu nĩ ngũria cũcũ wa Wangari atũhe rwĩmbo rũngĩ, koguo twĩ gatagatĩ no ũtũhe rwĩmbo rũngĩ rwa kĩroho kana rũrũ rwa kũinĩra Ngai, Njũngĩ nĩ gũtũteithia. 251 ngũka ndige nduma na kĩeha. Ngũka ndige nduma na kĩeha, ngũka ũrĩ gwaku Jesũ, ũnjohore nyume ũkombo-inĩ. Ngũka gwaku Jesũ, ndĩ mũrwaru, ngũka ũhonie, ũkĩninĩre ũkĩa wakwa, ndige mehia njũke harĩ we. Ngũka gwaku Jesũ, ũremi wakwa na ũitangi,
tiga choke waku dokoragio demo darapa goka waku Jesu tiga we ya o hetayo o roke diga wetaga ni delaru boy nagere goka waku Jesu tiga corona mueteo goka ore waku Jesu jadage na ogitere goka waku Jesu diga kwe igadia kwe oke diga ke deke nagire nyupokage golera dena goka waku Jesu gotiga ya na ihoru goka waku Jesu jarere na udheri waku goka waku Jesu dige kwana gekagadete donye dayo ine kiugo gyaku derorage leriri waku goka waku Jesu. Madani Washo rekebile wimbo namba 198 na hizo jini 63 wako Gai todo wada siaku nada kame ya Jesu mukolirito haleluya twakubada haleluya amen haleluya twakuhoya turadhimere utoyorie ngoro wedani monene nawe thikiro haleluya twakubada haleluya amen haleluya twakuhoya turadhimere Twakugadhagai todo roho wake ndiwe hututeithagia matuko mothe haleluya twakugatha haleluya amen haleluya twakuhoya turathimere Jesu niagoka nitukene muno na gikeno kinene na uthethuko haleluya twakuhoya haleluya amen haleluya twakuhoya turathimere mwathani rogocwo tũgũikara thĩ nĩgetha ndirendi wa gĩthomo gitũ kĩa mĩaraho nyina wa Ngatia tũke nĩgetha tũnyite tũgenio rĩngĩ. Karibu sana nyina wa Ngatia. Karibu.
Bwana asifiwe. Mwathani atumio. Ndakena nĩ kũmuona rĩngĩ mwaka mwerũ. Mwathani atumio. Ndĩ mũhonoku mwaka mwerũ. Ndĩna Jesũ na ndĩramũkenia nĩ kũndwara akanĩithia mwaka mwerũ. Na rĩu ndĩ mwaka mwerũ. Tarĩki 8. Rĩu mũndũ ona ngĩthiĩ no auge athire mwaka mwerũ. Ũcio mũkũrũ. Handũ ringĩtio na niĩ ndĩ handũ ringĩtio kũrĩ matarakĩringa na ti gũkũra na ti kũrwara nĩ rĩtana rĩa Ngai na nĩ kũhurũkwo kũhurũkagwo. Andũ makaga nĩ tondũ andũ maticokaga magakonana, no nĩ watho wa Ngai rĩrĩa twehirie mũgũnda-inĩ no mũhaka tũkauma tũthiĩ na angĩ no maroka. Ngai agocwo. Gũkena nĩ ũrĩa ũgũikara thĩinĩ wa Mwathani na ũrĩa gũkorwo arĩ na wĩra wa gatũrũme. Ndĩna wĩra wa gatũrũme arĩa ithe witũ na inyuĩ nĩ naguo nĩkĩo rĩu tũgomanĩte. Mwathani agocwo. Niĩ nyendaga o kũgoca tu tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtia kũgoca Ngai. Nĩ tondũ ũgĩtũkinyĩtie tũgoca Jesũ, Jesũ gatũrũmĩkaga, Jesũ akamenoya nũetheragia mĩiga na kũgoca Mwathani. Kĩarĩ mũgoce Jesũ nĩ kũnduta mũtondũ-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩruta niĩ kana ndutwo nĩ mũrata wakwa nĩ tũkũgoca Jesũ, Jesũ gatũrũmĩkaga, Jesũ akamenoya nũetheragia mehia na kũgoca Mwathani. Tũtikĩgoceria na Gĩthwaĩri nĩ ũndũ mũhonoku tondũ ithe tũtiuma na mũrũ wake Bwana. Nini haleluya, sifa za mwana kondoo, damu imenisafisha utukufu kwa Yesu. Sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu. Sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo. Yesu damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Amen. Andũ marĩ erĩ arĩa ici no Ngai arĩ waigana watatũ. No arĩa mathire kũrĩa maroho marĩa mbere mathiaga nĩ Ngai na mũndũ ũrĩa erire. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩrira, nĩkĩo tũrauga gũtirĩ ũngĩ ũngĩahotire gũtũruta. Niĩ ndahonokia mwaka 60. Kwarĩ mweri wetano mweri 15 thaa 2 cia ũtukũ mũthuri etagwo Kĩathĩkũ. Thiĩte kwĩrorera honoku. Nĩndakenagio nĩ rwĩmbo rũu no niĩ ndiũĩ njĩra ndiamenyete ũhoro ũrĩa wa ma no ndarĩ o mũkanitha. Nenda tamakai niĩ ndahonokire ndũrĩte ndutĩtwo kĩrathi na nĩ kĩrĩa kĩageranagio. Niĩ ndarũgamire ũguo mbere ya mũtungatĩri wetagwo Bwana Philip Mũthũngũ mwaka wa 47. Ndathiaga kuona mwana wa maitũ ũrĩa mũkũrũ kũrĩ niĩ akĩbatithio. Ngĩnjĩra hoya rũtha ũtige gũthiĩ kũrĩithia ũkona ngĩbatithio ngĩhoya rũtha
ngihoya rutha rukiaga ngithie ngiraguka guka wambo-inĩ arabatithio na rĩu nĩngwenda ũnyitirĩre Bolithi ngamuone akĩbatithio. Ndathekaga oro ũguo no nĩathekire na ngĩthiĩ nĩngũkũrithĩria hĩndĩ wathekete gathira ngĩthiĩ o Wambũi ũcio ndathire kuona akĩbatithio rĩ niĩ nĩwe waningĩrĩirie ndũgame kĩrathi rĩrĩa mũthungu oigire atĩrĩrĩ na nĩararia gĩkũyũ kĩhĩtanu no ũngĩkwenda gũka ũhoro ũcio nĩgetha menye ũhoro wa Ngai akĩngira ũrũgame tu. Hĩndĩ ĩyo nĩ kanitha ya Ndoro na hĩkĩrĩtwo tũtĩ tũkigĩte haha ũguo na nĩ twakũhũrĩrĩrwo tũtingĩtũthecereirwo thĩ. Gũtirĩ ũndũ waumĩrire no niĩ ndaumĩrire na ngĩkĩrwo nĩ ndetĩkĩrio gũtonya mbuku-inĩ ya kanitha ndutwo ũhoro ũcio na rĩu tũrĩrutagwo thutha wake wa gĩthomo ta rĩu twarĩkia thutha akĩngene niĩ ngĩinũka ngĩkĩra baba niĩ nĩndarũgama kĩrathi ndamwaragĩria ta kameme kekĩrĩtwo mahiga nake agĩtheka no we nĩarĩ mũtheki akĩnjĩra nĩguo werwo nĩ mũtungatĩri anjĩraga nĩ mwarimũ wa kũthomithania ũhoro wa Ngai. Rĩa mbere ngĩmwĩra agĩtĩkĩra agĩtheka na ngĩkena tondũ nĩetĩkĩra niĩ ndĩthiaga kĩrathi. Rĩa kerĩ akĩnjĩra atĩrĩ ũmũthenya nĩũgũkũrũthie no wathiĩ ndũkariganĩrwo nĩ kũria mwarimũ atĩrĩrĩ kambũri nĩ iregakinya. Ngĩmenya rĩu nĩngũthiĩ no nĩ kwaregwo tondũ ndĩgĩthiĩ kũria mwarimũ kambũri nĩ iregakinya nĩwe nĩ irĩaga. Ndĩcoke kuona mũndũ wa kũndũgamĩra mbũri. Niĩ ndathiĩ ũguo nginya twaina muomboko wathira na tũtikũgirio muomboko ngĩthiĩ okĩte thutha wa ũcio niĩ ndarutirwo kũu nĩ Mbarama. Ndacokirie kũmĩra kĩrathi hĩndĩ ĩno andũ maragĩrwo arĩa angĩ nĩ maratwarwo nditĩni arĩa angĩ nĩ marutwo nditĩni magĩtwaragwo Gĩkũyũ. Nĩguo ndathiĩ niĩ kũrutwo kũndũ ningĩ wa Ngai ngĩbatithio ningĩ nĩ mũthũngũ wetagwo Aramont. Ndĩmaririkanaga na hĩndĩ ĩyo yothe nĩ maraigua rĩrĩa ndĩrahonokire mwaka wa 60 nguĩte mwanake wakwa wĩtagwo Ngatia ngũmakuua tũthiĩ nguonanie kĩhonoko hwaĩ nĩ gĩcagi mũrĩ ũrĩa ciakĩagwo. Na rĩu mwaka mwerũ ũyũ nĩ ndĩrauga Jesũ nĩ mwathani nĩ tondũ wa kũndũrĩria ũhonokio ũcio. Rĩu arĩa mohirwo maya tatũ rĩ na magĩcurio rĩ erĩ mathire hamwe ũyũ magĩtigwo hau roho wake wathire gũtangĩrarĩ ũrĩa nĩonire gĩtonga kĩa Arimathayo gĩkĩmũruta harĩa ũyũ ũngĩ nake agĩthiĩ gũhihinya andũ ao kana magĩtĩkĩra igũrũ no mũrũ wake wao rĩ ũrĩa wathire hamwe na Ngai rĩ ekwĩ Ngai no ũyũ ũngĩ wake wagĩtigirwo mũtĩ igũrũ ĩ kana wacokire gũthiĩ harĩa athikirwo nĩ thutha-inĩ wakuire kũ. Nĩtũraumire kĩrĩa kĩerũ gĩkũrũ mwaka mũkũrũ ũhonokio wakuire kũ rĩu. Wĩna Jesũ mũciĩ wa matuĩre kana nĩwĩrĩgĩrĩire kana we mwaka-inĩ mũkũrũ. Ngai agocwo karibu Mbarama na neno la Bwana tukipatiwa neno mchungaji. Haleluya. Amen.
ndaragia tone mwaka mwega tunaragia mwathani rogoco. Thank you mũno nĩ ciugo ici cia gũtũmĩrĩria nĩ tũririkania ũndũ ũmwe wa bata mũno atĩ Jesu athire akĩhũrĩrĩrwo mũtĩ igũrũ marĩa atatũ na ũmwe wao nĩetĩkĩrire kwĩrira na akĩrwo nĩ Jesu ũmũthĩ ti rũciũ tũgũkorwo nawe kũrĩa thĩrũme atĩa mathiaga. Ũcio ũngĩ na nĩwe warĩ mũtũrĩku rĩ wacinũrĩte nginya Jesu rĩ wake tũtiũĩ ũhoro wake tondũ ndacokire kwario. No ũyũ ũngĩ nĩ riri na Jesu ikĩmwĩra wega atĩ nĩ marĩkoragwo nake na ona hau noho tũrĩ atĩ arĩa marĩriraga nĩ marĩkoragwo nake na Jesu na to rĩu nginya ona matukũ marĩa mareka atĩa magoka. Ngero tũteithia nĩgetha tũhote gũikara tondũ merirĩte. Johana hĩndĩ ĩrĩa okire kũu njĩrire andũ atĩrĩrĩ na mwĩrire na mũciare maciaro maringaine na kwĩrira. To kwĩrira tu no maciaro manyu marĩa mũrĩciaraga makorwo nĩ maratwarana kana nĩ maringaine na andũ ahonoku kana mũtũrĩre waku ũkorwo nĩ ũronania twĩki wĩ mũhonoku. Mwathani atũteithie gũikara ta andũ ahonoku. Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ moigaga na kanua no ngoro-inĩ tiguo matariĩ. Ngero tũthiĩ tondũ no ũteithagia andũ angĩ. Mahinda maya nĩ makinya mahinda ma kũheana indo citũ kana tũtanakinya hau rĩ nĩ tũkwenda mawĩira. Gũtirĩ kĩndũ nyendete nĩ ta ũira. Mwathani rogocwo tondũ hĩndĩ Johana atwarirwo matukũ-inĩ marĩa magoka agĩtwarwo nginya matu-inĩ nĩ roho okĩonio andũ arĩa mahotanĩte na arĩa marĩ kũu akĩũrio aya rĩ matoririe atĩa akĩũrio atĩ nĩ roho wa Ngai atĩ matoririe nĩ tondũ wa kĩ wa ũira wa tũnua twao na thakame ya gatũrũme. Koguo nĩ wega mũno andũ a Ngai kũruta ũira ũrĩa Mwathani agwĩkĩire. Koguo karibuni sana wĩkũrĩ na ũira wa gatũrũme. Mwathani agocwo. Niĩ no kũmũgeithia ngũmũgeithia na ngwĩciria nĩ tũrĩheo mũthenya wa kũruta mawĩira. Tũrute wĩira tũtegwĩka ũndũ ũngĩ tondũ amwe aitũ tũtũrĩtio nĩ wĩira ũrĩa twaiguire na ũgatũũra ũgũtindĩkĩte nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ. Nĩ Teresia Wahinga nĩ ũndũ wa arĩa makĩrĩ online na ndĩ mũhonoku ona ihinda rĩrĩ ndĩ mũhonoku nĩ ndĩrakenio nĩ Mwathani nĩ tondũ nĩwe ũranginyĩirie mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa kwenda gwake. Nĩ ndagoca Mwathani nĩ cũcũ kũruta wĩra na nĩkĩo mũtungatĩri twahoya mũthenya ũmwe nĩ tũheo tũke tũrahe Jesu nĩ maũndũ marĩa to mawĩra mamwe nĩ manene matingĩrutĩka ihinda rĩrĩ. No ndĩmwĩre ũguo mwaigua cũcũ akiuga ũguo nĩguo ũhonokio ona ibuku rĩtwĩrĩte tũtikanawoe oro ũguo tu. Koguo nĩ karũgendo mũndũ athiaga na nĩ gakũhihinyana na nginya kũhũra mwĩrĩ ũyũ ũkaũthutha ũkaũhihinya nĩgetha wĩtĩkĩre gũikara ũrĩa ũrenda tondũ nĩ ũhetwo hinya na ũhoti wa kũthutha mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũhote gwĩka ũrĩa roho wa Ngai arakwĩra. Mahinda mamwe nĩ ndĩaragĩria ndĩ nyiki ngorio ũrĩa yarĩria ngiuga ndikuga ũguo ũrenda ndĩra mwĩrĩ wakwa ndikuga ũguo ũrenda ndigũtumũka kanua ũrenda ndumũke na caitani harĩa na nĩ ekũigua ndeka atĩa ndoiga. Koguo nĩ ũhoro wa kũhihinya mwĩrĩ ũyũ. Kei ndĩmwĩre ndĩ mũhonoku ndinahonoka ũmũthĩ na ndirahaga macio mothe ma tene no nĩ ndĩmarahaga tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩambĩrĩria. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ birthday. Nĩ ndĩ birthday yakwa hĩndĩ ĩrĩa twacemanirie na Mwathani ndacemanirie kiugo kĩa Ngai kĩangorire rĩ kairĩtu kanini mwaka wa 1958 ndarĩ kairĩtu kana kanini ona ndiamenyaga no nĩguo okire mũtungatĩri mũbea gũtiarĩ kanitha ũngĩ kwarĩ kanitha wa mũbea. Koguo ũcio warĩ hakuhĩ nĩguo twambire gũthiĩ na Mwathani akĩndeithia thĩinĩ wa nyũmba ya maitũ gũtiarĩ ũngĩ woĩ kiugo kĩa Ngai. Kũu nĩkuo ndathire na ngĩambĩrĩria gũtungata ndĩ wa kanitha wa mũbea na nĩ njĩraga andũ a kanitha wa mũbea ona arĩa rĩngĩ moimaga wega-inĩ wa Ngai ndĩmeraga matikona kĩgwatio tondũ ona kũu kwĩ mbeũ ya Ngai ĩrutagwo kuo nĩ Ngai akamĩtwara na kũrĩa kwenda kũmĩtwara.
niĩ ndabatithirio mwaka wa 1959 thutha wa gũgĩthiĩ kũu 58 na ngĩbatithio nĩ mũtungatĩri wetagwo batha wetagwo nĩ kũriganĩra rĩtwa na nĩ gũkĩte nĩ kũriganĩra na nĩ erĩga gũkua ndĩ gũkũ thutha wa korwo ndarĩ gũkũ nĩ ingĩathire kũmũthika. Arakuire mũthuri mũkũrũ mũno Father Midi, etagwo Father Midi. Na nĩ arorire akĩona kairĩtu gaka rĩ akakena kĩndũ thĩinĩ wako. Koguo nĩ anyitire mũno na kuo mũciĩ gũkĩgĩa mbara yarĩ nene mũno tondũ hĩndĩ ĩyo mũbĩra nĩguo anyararĩtwo mũno na hĩndĩ ĩyo nĩ mũĩ kwarĩ ona karĩa ka mau karĩ ũkuo na niĩ nyumĩte kũu kwarĩ kũru mũno kũndũ gwetagwo Mũgũga. Kũu kwarĩ na imara nĩkuo kwarĩ mĩciĩ ya imaramari nĩkuo arĩa mathiĩte mũtitũ marĩ kwa aingĩ mũno. Na mũtungatĩri ũcio nĩ arĩ ciugo aikaraga akĩnjĩraga wona watũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nake Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiga. Na nĩ ndahũragwo na nĩ ndagiragio ndĩmwĩraga niĩ ndathiaga gũtahĩra kanitha igĩakwo hĩndĩ ĩyo twakaga kanitha cia ndoro. Niĩ nĩ ndakire kanitha yarĩ Muru na ndatahaga ya Rironi na ya Ngesa na twatahaga maĩ na mũtũngi tondũ umirwo kwanyu ũgathiĩ ũkahoya ũrori ũkaheo mũtũrĩku ũgĩgĩtinda ũgĩkĩthinga na ndoro. Rĩu warora kairĩtu gaka nĩ tako nĩ ndũbabagia niĩ gaka nĩ ngũraga. Rĩu wonagwo njĩra ũkerwo wĩ waũ. Na hĩndĩ ĩyo ndoka na nĩ ndaruta wĩra wothe na nĩ ndutĩte wĩra wothe ona ingiuma tondũ twathiaga kuna ngũ gwitũ ona ingiuma ngũ njũke ngũrekia ngũ ndĩthambe na ihenya nĩgetha thiĩ kũrĩa kũrarutanwo kĩrĩra ngarutwo kĩrĩra na nĩ ndakinyire handũ nginya ona niĩ ngĩambĩrĩria kũruta andũ kĩrĩra. Na nĩkĩ ndĩmwĩre Ngai nĩ okaga nĩ ndirikanaga mũtumia wahũragwo mũno etagwo Wahu nĩ mũthuri wake na mũtumia ũcio nĩ anyendete mũno na nĩ ndamũhoyagĩra mũno ngĩmwĩra nĩgetha mbara ĩno ĩgakweherera rĩ ũtangĩtĩkĩra Mwathani wĩtĩkĩre Ngai tũtiũĩ kũhonoka. No nĩ ndamwĩragĩra Ngai mũnene ũngĩkũgitĩra na ndũrĩmenagwo nĩ ona no akũhe ciana icio ũtarĩ bamũhoyagĩra agĩe mwana. Na nĩkĩ ndĩmwĩre na mahũa ma mwana Ngai nĩ amaiguaga. Mũtumia ũcio atũrire agĩcoka mũthuri ũcio bamũhikĩtie arĩ baba mũnini twamwĩtaga babai akĩmũingata akĩmũte na agĩthiĩ na arokire gwakwa ndĩna ciana 6 gwakwa ndĩna mwana wakwa wa mũthia kũcarĩrĩria kũrĩa niĩ ndathire tondũ nake nĩ athire oke andehere ũira Ngai nĩ amũririkanie na nĩ amũheire mwana. Tondũ ahũragwo ngamũhica na ngamũhutagia nda kama ĩno nda yaku ikuĩte ciana nyingĩ nĩ ũkagĩa ciana na nĩ agĩire mwana. Rĩu okaga gwakwa kũka kũnjũria tondũ ndoĩ rĩrĩa abatithirio nĩ ariganĩirwo ndũnjĩre rĩrĩa ndabatithirio agĩthiĩ agĩcarĩria mwarĩ wa nyina wamũrehire gwakwa. Niĩ ndĩ kanitha-inĩ ngĩrwo wĩna atumia mokĩte gũgũcerera ngĩthiĩ ngĩkora nĩ mũtumia etagwo nyina wa Hilda arĩ mũrata wakwa athomaga Kĩmũrĩ. Niĩ ndiũĩ nĩ nyina wa Hilda no ũyũ etagwo Wahu nĩ a nyina ũmwe ndiũĩ. Ngĩgĩthiĩ akĩnjĩra nĩrĩ mwarĩ wa maitũ arokire na niĩ ndoiga ndĩmũrehe gũkũ tondũ arandũria atĩrĩ kairĩtu karĩ ka mũtumia wetagwo Wambui wa Gĩthiri ketagwo Teresia rĩtwa rĩakwa ndioĩ Wanjikũ nĩrĩo rĩte biũ to baba ndabatithio atiga kũhũra anjire ndaruga cai ndeta andũ othe itũra kuma ũmũthĩ wĩtagwo Teresia. Niĩ ona gwitũ kũrĩ matoĩ rĩtwa rĩakwa Wanjikũ moĩ Teresia. Na mũtumia ũcio Ngai nĩ amũheire mwana na akĩnjĩra rĩrĩa okire gwakwa kũrĩa ahingĩte ndĩna ciana 6 ng'ima akĩnjĩra niĩ ndoka ndĩrathiĩ cukuru ĩrĩa ĩ kũrĩa ĩtagwo Mũhu nĩkuo kairĩtu gakwa getagwo Wambui gathomaga. Ngĩmũria kawagi niĩ ndagĩire ciana 2 Ngai andirikanire na akĩhe ciana 2 no rĩu ndathiĩ nĩ marenda kuoya kĩbandĩ no niĩ ona ndirĩ na kĩbandĩ na ndirĩ na kandi ya rĩrĩa ndabatithirio. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ndabatithirio ngĩmwĩra ũthiĩ Rirũta kanitha wa Rirũta ũrĩa mũnene ngĩmwĩra ũthiĩ ũrorerwo kuma mwaka ũyũ nginya mwaka wa 1960 ũrorerwo hau rĩtwa rĩaku nĩ rĩkuoneka. Mũtumia ũcio nĩ aheirwo kandi na mũirĩtu wake akĩgĩa na kĩbandĩ no akĩnja ndagire ciana 2 kamwana nĩko karĩ gakũrũ no nĩ gakuire no ndĩna kairĩtu. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai ũcio wahoyaga rĩ nĩ wamũtigire. Ngĩmwĩra na hĩndĩ ndamũmenyire tondũ rĩu ndagĩcoka ndahika rĩ thutha wa gũgĩkũra kũgera maũndũ maingĩ ma wana rĩ wa gũtungata ũtoĩ
utoe Ngai no wega kuhura mutitu tondu ni ndahurire mutitu no yendi ona ingiakuire ni ndetikitie ni no nguthie matu-ini tondu ni njui Jesu ni ambirwo mutharaba-ini nundu wakwa na ni mehia matumire ambo ndangiambirwo no ndiakuranite uhonokio ni kuga atia nginya riria hikite mwaka wa 1976 no mwaka wa 1967 niguo ndamenyire mwathani thutha wa miaka mingi nduraga ndungataga utungata munene na muritu no ndioi mwathani no mwaka ucio niguo twacemania ndi kanitha-ini njikaritwo ndaigua ata ndiroywo njukire ari na ari ithe witu acio twaina rwimbo haha makigoca moimaga kanitha magathii gathiururi haria kugoca karigagwo magocaga ni kaguku gwi kanitha igiri riu ndura makiri guku matirakigoca ri kai kuria niki tondu ndagituki wa PCA hau niho ndakuranire maraga gacigi kau uguo makigoca nigetha magathiririe Jesu Kristo uria wa makuirire na ni kwari na kigomano ku kiari kuria Kinoo na ni ndirikanaga wega kwari mweri 28 1968 1967 nikuo kwari kigomano na nie riria ndathire kigomano kiu ngeigua nie gutiri undu ungi nie ndonaga aria twathiete na watumia riu nyinyi rika riakwa tukupe na ciana nie ndonaga mukuru gatagati gakwa nao nie ona ndiamenyire ngithie haria na ngiuga Jesu ni mwathani na ngihonokio ni mwathani na ndainuka atumia acio marika makwa makiuga atiri riu tondu ni athii kuhonoka mana ni mwiri uyu agakimaga irio riria iritu ciake kana ciana ciake ikagimara agakimaga irio akiriraga ni muthuri wake na ona agia ciana ingi tutikamutahira mai na nie ni ndatahirwo ni ari ithe witu mai moimaga kinya kunene muno tondu ni ndatigire icera ria andu athi othe ngirihera matari ahonoku ni ndeherire ningi ngwataniro ari na ari ithe witu ya tukutendereza mwathani arogocwo na nio manderire ngirigia kumenya kiugo kia Ngai ti uhoro wa utungata mutheri ni giingire thiini waku gikugarure nigetha utuike we na funny enough nake muthuri wakwa akihanda mbara riu ni aragurukire riu ndo atigitie kwihakire riu egwikwo atia riu tugigitwarana na nie ni twarutitwo tukiuma ngwataniro tondu twathia kiumia gaitha bathatu tukiuma ngwataniro kundu gwitagwo Ndumbu-ini Uthiru tuimaga tene ugoka ihenya uhiuhite nigetha uke ngoro ni mburi kirinja ni ciana ni ciendirwo atigana inake aturaga ururaga na ngwataniro mburi ti kuhorwo ni merirwo ona koma ite-ini magakoma no na ithuĩ nĩ twarutĩtwo wakinya kũu ũthiĩ ũkunde maĩ ũkire ki ndũkarie ũhuhĩre gathitobu wagĩre maĩ mangima ũteng'ere onokorwo matinakama ũthiĩ ũkame wĩkĩre ihũ na kĩĩ gĩothe na igĩkinya thaa cigana ũna imetha-inĩ ĩno nĩ hĩu nginya mũthuri wakaku anga gũkũ nĩkuo kwega nake Ngai akĩmũteithia gĩka atĩa akĩhonoka mbara ĩgĩthira mũciĩ koguo arĩ ithe witũ nĩ wega tũrutage mawĩra nĩ manene thutha wa gũkĩhonokio nĩkuo ndĩkĩonete irathimo icio nĩ ũrĩ he tondũ niĩ wĩra wakwa umĩte hau gakinya ndiũ ngĩkinya kũ nĩ maũndũ marĩa nyonete Ngai na nĩ njayaga mũno nĩ njayaga na ngacaĩra maroho maingĩ na ndĩmwĩre arĩ ithe witũ nĩ wega kwĩruta kwĩhoyagĩra nĩ wega kwĩruta ona we wĩrathimage tondu gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa ngwatanĩro na Ngai ndĩrateithagio nĩ ibuku rĩa Ezekieli 36 ndamĩthoma ĩtwĩraga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ kũrĩ andũ erĩ kwĩ mũndũ wendete Ngai mũno na kwĩ mũndũ wendetwo nĩ Ngai mũno na mũndũ ũcio wendetwo nĩ Ngai ona ũngĩthiĩ kũ agũkinyagĩra kũrĩa ũrĩ ona ũngĩka atĩa agũkinyagĩra no nĩ kũrĩ mũndũ nake ũĩ gũcaria Ngai mũno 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 nĩ tondũ ciana cia Isiraeli kwendwo ciendetwo nĩ Ngai no cio itiendete Ngai itiamũmenyete no nĩ aciendete mũno koguo nĩ amahonokagia ona matekĩte wega na nĩ amakũraga kũndũ kũingĩ niĩ ndĩtaraga nĩ kwendwo nyendetwo nĩ Ngai nyendetwo nĩ Ngai mũno tondu ingĩtara mĩkuru Ngai athiĩte andũgĩtie niĩ no ndahe nginya ndũre ndahaga na ngĩcoka mwathani akĩndeithia nĩ wega kwĩruta kwĩhoyagĩra amen nĩ wega kwĩruta we kwĩrathimaga
Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen. Thank you muno cucu wa Ngai nĩ wĩra. Nĩ kwĩra rĩmbo nĩ kwĩna kiugo kĩmwe. Ũkegwatia kĩ mũndũ witũ thũmbĩ ya mweke mĩhang'o ya thĩ na riri wayo nĩcio igũteaga. Nĩũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũti hĩndĩ ũkagaya muoyo na wetigĩra. Mwathani rogocwo tukegwatia kĩ tukegwatia nakũ. Bwana asifiwe. Kana wagathoreki kana wĩ Mũithĩramu gũtirĩ mũndũ o harĩa ũrĩ Ngai atagagũkinyĩra, tondũ Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ ataragĩria. We nĩ tondũ ũhetwo ũhoro rĩ nginya arĩa matũthikĩrĩria rĩ tukegwatia kĩ. Bwana asifiwe. Nĩ kĩũria itangĩhota gũcokia no nĩũngĩhota gwĩcokeria nĩ ũhoro wa gwĩthugunda kwĩrora kana gwĩcũrania nĩgetha ũmenye ũkegwatia kĩ, tondũ nĩ mũgacira na Ngai. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ mahinda ma kũheana indo iria Mwathani atũhete, atwĩraga atĩ tũrathimage wĩra wake na indo iria atũhete. Na hĩndĩ ĩrĩa atũrathimire nĩgetha ithuĩ tuĩke kĩ, kĩrathimo. Tũrathime wĩra wake nĩgetha kiugo gĩake gĩthiĩ na mbere na kũhunjio thĩ yothe. Tũtiũĩ na andũ aigana maga kwĩrorera maũndũ maya tũrahunjia, hihi makarathimwo kana makagarũrũka nĩ tondũ wa wĩra ũcio wa cũcũ wa Wangari. Ona itio tondũ wa mũtungatĩri kana tondũ wa cũcũ wa Wanja. Gatiguo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahonoke ti kĩrĩa ũkũ-expect kana kĩrĩa ũgũtanyĩte, no nĩ ũndũ ũhanĩkire kũu ũguo. Rĩu koguo rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai tũtiũĩ na andũ aigana magatũgũga maingĩre kompiuta-inĩ moke mahingũrĩre haha maigue ũira waku na magarũrũke. Mwathani rogocwo. Na mũndũ ahota gũkagarũrũka Pakistani anjie kũhunjagia kũu guothe kana India wĩkaga atĩa kũgarũrũke guothe nĩ tondũ wa ũira waku. Rekei ndĩmwĩre Ngai nĩatwendete na nĩatũciria maũndũ mega na nĩkĩo tũrehire gũkũ nĩgetha twĩke maũndũ marĩa atwathire twĩke bũrũri ũyũ, tondũ tũtingĩhotire kũmekĩra twĩ mũciĩ. Gatiguo koguo tũkĩheana indo iria tũrahe wĩra wa Mwathani, rekei tũheane twĩna ũmenyo atĩrĩrĩ atĩ nĩ Ngai watũheire nĩgetha tũmũgocithie na indo iria tũhete. Gatiguo na gũtirĩ kĩndũ tũkegwatia. Rekei ndĩmwĩre nĩ andũ mahuana twana atĩ mũndũ aheaga kana theremende igĩrĩ agacoka akĩra he ĩmwe. Akwendi gũkũhe nĩ ciaũ? Ũcarie ciaku ici nĩ ciaũ? Na andũ aingĩ mahuana ciana. Ngai akũhe theremende igĩrĩ agacoka akwenda he ĩmwe. Nĩ ciaku thiĩ ũcicarĩrie ciaku. Nĩ ciakwa wĩcarĩrie. Ngai akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkahota kũrũgama wĩra-inĩ ũcio waku mathaa 10 na maigana na matara ĩtagwo ndabu gũkũ, na ndũragwa na ndũraimba magũrũ na ndũragũrũka na ndũraturwo nĩ mũgongo. Kiumia gĩgathira wĩra ũheane wĩra-inĩ wa Ngai ũkigaca. Ngai ndathĩcirie ciake icio nĩ ciaũ? No hĩndĩ ĩrĩa ũgakoma gĩtanda-inĩ ũrĩa mwanjia nĩ kwĩhura ngi nĩ ũkĩga ĩhĩ Mwathani wĩkahe muoyo ũgĩkanjokeria nĩngagwĩka atĩa? Nĩngagũtungatĩra. Ningĩ okĩra ningĩ wakinya na kũu kariganĩrwo na ndigana maneka ũguo agatia atĩ Mwathani ũgĩkahe muoyo mwega ũgĩkahe ũgima mwega wa mwĩrĩ marĩ ngagũtungatĩra nĩguo ũraririkana. Na tondũ Ngai nĩamenya nginya hĩrĩa tũramũhenia rĩ akĩgaca, tondũ nĩatũĩ. Ngai aratũteithia kũmũtungatĩra hĩndĩ ĩrĩa twĩna hinya. Mũndũ ũmwe nĩoigire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya ũmenye wĩrage andũ Jesũ nĩ kĩĩ? Nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya ti hĩndĩ ĩrĩa harĩa ũrahurutĩrwo ũkĩũgagĩrĩrwo maĩ na mĩrukĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya wĩkaga atĩa? Ũgatungatĩra Ngai na kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo na ũkamenya we na indo ciaku mũrĩ aũ? Arĩa rĩu meharĩirie ũngĩkorwo nĩ ũkwandĩka ceki wandĩke Ebenezer Grace Worship Center, ũrĩa wĩna cash app wandĩke rũri rwa ndora EGW2. Ũngĩkorwo wĩ mũtambo-inĩ nĩ ũratũrora mũtambo-inĩ
no andike ceki na umikie bũthita na ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road, Baltimore, Maryland, na zip code nĩ 21236. Reke itũhoere indo iria Mwathani ũtũhete nĩgetha tũrathime wĩra wake. Ngai nĩ wega nĩ tondũ tũrathimĩte nĩgetha tũtuĩke a kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe tũricemanagia nao. Tũrathimage wĩra waku Ngai nĩgetha Mwathani mbeũ ĩrĩa Mwathani wahandĩte ndĩkanome, nĩngĩtuĩka ya kũrirũka na ĩtuĩke ya gũciara maciaro. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtuĩka ithuĩ tũtuĩke a kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa Mwathani othe tũricemanagia nao na tũtindanagia nao, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgatuĩka rĩa kũgocwo. Hamwe na indo iria Mwathani ũtũhete nĩ twamũra imwe nĩgetha ciũke cirute wĩra waku Ngai. Nĩ tũrathima indo ici Ngai, na tũhoya Mwathani onawe ũtigĩtuĩka wa gũcirathima. Ona ũrathime wĩra wa moko ma ndungata ciaku Ngai. Ona arĩa megũcirutithia wĩra ũngĩtuĩka wa kũmatongoria nĩgetha marute wĩra tu ũrĩa ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku Mwathani mwega. Nĩ twamanena moko-inĩ maku, na indo ici nĩ twacirathima na twacinena moko-inĩ maku nĩgetha Mwathani ũciyũkie, ona tũme Mwathani cituĩke cia gũkũgocithia, na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya na tũkĩngatho. Amen. Tũkũina rwĩmbo tũkũinaga tũkĩrehe iheo citũ namba 27 kĩroho, na nĩ njũgĩ nĩ gũtũrathima, na twarĩkia gwĩka maũndũ macio nĩ tũkũiyũkia Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ tũine 27 kana 27 tũkĩrehaga iheo citũ. Twarĩkia kũina rwĩmbo rũu pastor nĩ ekũrũgama nĩgetha twĩkĩũkia Ngai. Menyaga wega ndĩ gũkũ thĩ, gĩikaro gĩakwa kĩrĩ igũrũ, mathĩna ma thĩ na mwago wayo ciothe igathira. Nĩ ũkaga muoyo wetigĩra imakania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra. Ngatũũranagia na Mwathani igũrũ rĩerũ ngarĩonaga, ngakena mũno ndarĩkia wĩra wakwa ngahurũke. Nĩ ũkaga muoyo wetigĩra imakania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra. Njũthagĩrĩria ndĩ gũkũ thĩ, gĩikaro kĩega kĩrĩ igũrũ, ndamenya wega igũrũ na thĩ ciothe nĩ igathira. Nĩ ũkaga muoyo wetigĩra imakania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra. Mwathani wakwa ndĩmwendaga na ngoro yakwa ngĩinaga, o nginya rĩrĩa ngarĩkia wĩra wakwa ngahurũke. Nĩ ũkaga muoyo wetigĩra imakania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra. Ũkegwatia kĩ mũndũ witũ, twambia muoyo ĩkĩheanwo, mĩhang'o ya thĩ na riri wayo nĩcio igũteaga. Nĩ ũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra. Ndũngĩona thayũ wĩ gũkũ thĩ, kuona Mwathani ndawonire, kwaga gũtoria ndũkona muoyo ũhoro-inĩ mwandĩke. Nĩ ũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra. Karibu sana pastor. Haha. Mwathani agocwo. Amen. Mũrega mwaka mwerũ. Anga twerwo nĩ cũcũ mwaka ũyũ no mwerũ. Ndũrĩ ũrakũra. Gwĩciragia ndoiga anga mweri wothe wa Januari nĩ mwaka mwerũ. Tukambia kuga mwaka nĩ watiga gũkũra mweri wa ĩrĩ. Juni.
Nginya mweri 30 Januari. Mwathani agocwo. Nĩ ndakena nĩ kũmuona inyuothe ona gũkinyĩrio mwaka ũyũ mwerũ nĩ kĩama kĩa Ngai. Otoguo arĩithi witũ mauga nĩ kũrĩ mũndũ ũrabangĩte maũndũ maingĩ mũno mwaka ũyũ mwerũ, no ĩndĩ ndanamakinyanĩria kana Ngai, na nĩkĩo gwĩciragia, nĩkĩo Jakubu oigire atĩ Ngai enda, tondũ we wendo waku rĩ to mũhaka ũkinyanĩrie maũndũ. You know, he mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩrĩrĩ, ona korwo nĩ wendo tũmaga gũtũrwo, ndungata Danieli nĩerirĩirie mũno, ũkona maũndũ aguũrĩirio nĩ Ngai, nĩerirwo ndakonaga korwo ekomeire, ti wendo ti hinya ti ũgĩ wa mũndũ tũmaganagia muoyo, ti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga mũndũ atũre. Rĩu kwoguo rekei tũmenye wega atĩ nĩ ũgĩ wa Ngai ũtũragia mũndũ, ti kwenda kwa mũndũ kana meciria ma mũndũ. Mũndũ ũcio wa mũthii wa rwĩmbo athire na mbere yake ina akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ona korwo nĩ ũgĩ ũtũmaga gũtũrwo rĩ, Suleiman ndangĩakuire angĩtũire thĩ, tondũ nĩ arĩ mũgĩ na ũgĩ kũrĩ andũ othe athĩ, no ekire atĩa? No akuire. Korwo nĩ ũthamaki, Daudi arĩ mũthamaki wathurĩtwo nĩ Ngai, no akuire. Kwoguo gũtirĩ kĩndũ Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ, no ũmenyaga matukũ ma mũndũ ũtũgũ cũcũ igire. Ngai witũ aheo ũgooci. Nĩ ndakena nĩ kũmuona inyuothe ona twacemania rĩngĩ, tondũ kiumia tũtiacemanirie. Kiumia nĩ mũgũkĩririkana kwarĩ hĩndĩ ya twathomire ũtukũ, rĩu na twakiuga nĩ twekĩrĩte nyamũ ĩno, no anga gũtirĩ andũ magĩthikĩrĩirie. Twageragia nginya kwaria na Gĩkũyũ, no tũtionire mũndũ wathikĩrĩirie. Amen. Nĩ ngũina rwĩmbo rwĩ namba 144. Ũrĩa ũĩ no atũine nake rwĩmbo rwa kĩroho 144. Paũlũ nĩerire kanitha wa Galatia, andũ arĩa mendete Jesũ nĩmambĩte mĩĩrĩ yao, mũtigũrũ na merirĩria mao, merirwo mwakorwo mũtongoragio nĩ Roho, thiagai oro ũguo mwĩthiritũ ĩmwe na Roho, mũtekwĩgatha mũkĩũgitanaga, ariũ a Ithe witũ inyuĩ mũitĩrĩirio Roho, cokagĩrĩriai arĩa angĩ na ũreri mwĩnyihĩtie, Saitani nĩ mũgĩageragia andũ othe, teithanagia rĩo inyuĩ o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, maũndũ-inĩ marĩa mothe marĩ mũhinyagĩrĩria, mũhingie watho ũrĩa Jesũ athanire, mũndũ ona ũrĩkũ angĩciria nĩ mũndũ ma, na hatirĩ mũndũ ũrĩho nĩ kwĩhenia ehenagia, ũcio ndarĩ bata nĩakuĩte muoyo, mũndũ oro mũndũ nĩakuithĩtio mũrigo, nĩ Roho ũrĩa waitĩrĩirio nĩ Jehova ngoro thĩinĩ, na thakame theru ya Gatũrũme. Mũndũ o mũndũ nĩakuithĩtio mũrigo. Mwarĩ wa Ithe witũ nyina wa cũcũ wa Ngarĩ oiga atĩ matiamenyanagia ũhoro wa ũhonokio, no thĩinĩ wake nĩ gwekĩrĩtwo kĩndũ kĩrĩa gĩatũmaga aigue atĩ ona korwo akua no athiĩ muoyo-inĩ. Kwĩ Ngai ũcio aragia ũhoro wake. Kiugo kĩu gĩgacokeria mũndũ ũngĩ kĩũria ũroragia atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkua na ndaraigua ũhoro wa Mwathani ũkĩhunjio rĩ, ũhoro wake ũgatuĩka atĩa? No aramũcokagĩria aramwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ, Ngai nĩ wa kĩhoto mũno, na gũtirĩ mũndũ ũgatuĩrwo cira angĩkorwo ndaiguĩte na cira wa maũndũ marĩa ataiguĩte, agatuĩrwo cira na maũndũ marĩa Ngai ekĩrĩte ngoro yake.
Tondũ na mũgĩthiĩ na bara ũguo warora thĩ, warora mũtambũrũko wa maĩ, werora we mwenyewe, no ũkamenya nĩ kũrĩ Ngai, kwĩna Ngai handũ matu-inĩ. Koguo mũndũ gũtirĩ ũkoiga atĩ ndiamenyire, na mũndũ nĩ agatuĩrwo na kĩugo. Koguo na arĩa agathoreki magatuĩrwo na kĩrĩa moĩ, tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto na Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ ũkoiga ndoĩ Ngai, tondũ kĩrĩa oĩ nĩ gĩkarehwo mbere yake erwo gĩkĩ nĩ kĩakuonagia atĩ niĩ ndarĩ Ngai. Wagire gwĩtĩkia nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Itanambĩrĩria kũhunjia, he mbahaca haha yarehwo. Mbahaca ĩno nĩ ĩrĩa tũrutaga o mweri, na mbeca ici tũrutaga cia gũikĩrĩria mwako wa kanitha. Mwako wa kanitha ũrĩa tũretĩkia atĩrĩrĩ, niĩ Ngai andeithirie na atĩ mwaka ũngĩ tũtikarũgĩria basement. Amen. Nĩ tũkarũgĩria nyũmba itũ. Ũguo nĩguo ngoretwo ngiuga, na ũguo nĩguo ngoretwo ngiumbũra atĩ mwaka ũyũ ithuĩ tũkĩrũgia tũgakorwo kanitha-inĩ tũkĩhoera kuo. Na koguo mbeca ĩno wĩkĩraga haha mwarĩ wa ithe witũ nĩ ya bata mũno, na nĩkĩo ndĩmĩhoyagĩra ngera Ngai tũrĩa arathimire mĩgate 5, rĩtwa rĩaku nĩ rĩkoneka mwako-inĩ wa kanitha wa Ebenezer. Amen. Na Ngai witũ aromũrathimaga nĩ kwĩrutĩra atĩ ti mbeca iria cia gĩcunjĩ gĩa 10, ona ti mbeca iria cia mũhothi ũkaruta ugĩte nĩ cia mwako. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mbahaca ĩno ndanengerwo Mwathani. Mbahaca ĩno ĩna marĩtwa Ngai wa muoyo marĩa mandĩkĩtwo haha nĩ andũ arĩa marutĩte mbeca ici nĩ ũndũ wa kwenda gwaka nyũmba yaku. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ, nĩ ndambararia mbahaca ĩno na kũrĩ we, ndambararia marĩtwa maya na kũrĩ we Mwathani. Ngai witũ, marĩtwa maya nĩ ũĩ andũ aya, nĩ ũmonete Ngai wakwa, nĩ wonete kwĩrutĩra kwao, nĩ wonete ngoro ciao Mwathani cia kwenda gũgatuĩka he ihiga rĩekĩrirwo thĩinĩ wa Ebenezer, kana rũbaũ rwekĩrirwo, kana kĩrĩa gĩekĩrirwo. Mwathani Ngai wa muoyo, nĩ ũndũ wa mbeca ici ndagĩcirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nao ndamarathima Mwathani ũguo marathimaga kanitha wa Ebenezer. Reke Ngai wakwa na Ngai wa kĩrĩkanĩro awa mũthingu mangĩgakorwo na ihinda rĩa thĩna, mangĩgakorwo na ihinda rĩa ruo, ndahoya kĩgongona kĩa Ebenezer kĩrĩa kĩhandĩtwo thĩinĩ wa Ebenezer, Ngai ũrĩa twĩtaga kĩgongona nĩ gĩkamarĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ciao ingĩgakorwo na thĩna, ciana ciao ingĩgagũkaĩra, ona rĩrĩa matagakorwo gũkuhĩ Ngai, mangĩgagũkaĩra Jehova, kĩgongona kĩrĩa kĩaragia nĩ ũndũ wa Ebenezer nĩ gĩkamarĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marathime Ngai makiumagara, marathime magĩcoka, marathime nginya njiarwa ciao nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gũkũ. Ngai witũ ro marathima maita igana, nacio mbia ici Mwathani rĩ, nĩ ndakũhoya Baba, ũyũ cirathime ũrĩa warathimire mĩgate 5, atĩ Ngai witũ yarĩ 5 tu, na nĩ yahũnirie andũ Ngai wa muoyo, yahũnirie andũ 5,000 Mwathani, yarĩ mĩnyinyi Mwathani, no nĩ yamahũnirie. Warathimire ciũngũyũ 2 makĩrĩa na matinine, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagĩcirathima na twoiga nĩ wega, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Haya nĩ thaa 8. Haha nĩ ngwenda haikio mĩtĩ. Nĩ mũkwenda hunjie? Haya. Nĩ kũria tondũ nĩ nyendete gũtĩa mathaa ma andũ. No rĩa ũkire gĩthomo thaa 7 tũimaga thaa 8 rĩ, ndiendaga kũhĩtĩria andũ. Hallelujah. Kĩrũgamei tũthome kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki. Ibuku rĩa Athamaki wa 2. Athamaki wa 2 18. Na ngũthoma kwambĩrĩria 1. Nĩ ngũthiĩ ngĩrũgarũgaga na nĩ ngũcoka ona rĩngĩ ngĩhunjia nĩ ngũrũgarũga tondũ hau niho gĩthomo kĩrĩa ndĩrenda tũthome kiumĩte. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 3
ĩrĩa Hoshera mũrũ wa Ela mũthamaki wa Israeli akorirwo athamakĩte, nĩguo Hezekaya mũrũ wa Ahazu mũthamaki wa Juda ambĩrĩirie gũthamaka. Nake arĩ na mĩaka 25 hĩndĩ ĩyo ambĩrĩirie gũthamaka. Agĩgĩthamaka mĩaka 29 Jerusalemu. Nake nyina etagwo Abi mwarĩ wa Zakaria. Nake agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova, o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa ithe Daudi ekaga matariĩ. Nĩngwenda ũririkane hau. Agĩkĩeheria matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru, ona itugĩ cia kũhoerwo agĩciunanga, ona Ashera akĩmatemenga, akĩmĩgũithia thĩ. Onayo nyamũ ya thĩ ya gĩcango ĩrĩa yathondeketwo nĩ Musa akĩmiunanga tũcunjĩ. Nĩ ũndũ ona nginya matukũ macio ciana cia Isiraeli nĩciamĩcinagĩra ũbumba, nayo ĩgetwo Nehushitani. Nake agĩtũũra ehokete Jehova Ngai wa Isiraeli o nginya agĩkĩoneka atĩ ona thutha wake gũtiacokire kũgĩa mũndũ ũngĩ take thĩinĩ wa athamaki othe a Juda, ona gũtiarĩ ũngĩ take thĩinĩ wa arĩa marĩ mbere yake, nĩ ũndũ nĩatũũrĩte egwatanĩtie na Jehova mũno, na ndaigana gũtiga kũmũrũmĩrĩra ona rĩ. Nĩamenyereire maathani make o macio Jehova athire Musa. Nake Jehova agĩgĩikara hamwe nake, nakuo kũndũ kũrĩa guothe erekagĩra akĩgacĩra. Ningĩ akĩrega gũcoka gwathwo nĩ mũthamaki wa Ashuri, agĩtiga kũmũtungatĩra. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio Baba, kiugo gĩkĩ gĩtaũre Baba, tũtaũrĩre kiugo Mwathani. Reke Ngai wakwa meciria makwa Mwathani makorwo manyitanĩtio na maku Jehova, na nĩgetha njigue ũrĩa ũrenda kuga, na nĩgetha kanua gakwa Mwathani koige o ũrĩa ũngĩenda kuga Mwathani. Ngai witũ, meciria ma kĩmũndũ na meciria ma ũmwĩrĩ nĩmo ndaharũrũkia. Kĩndũ gĩothe kĩngĩambatĩria igũrũ rĩaku Mwathani, ona igũrũ rĩa rĩtwa rĩaku, nĩkĩo ndagũithia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga nĩ ngũnyiha, na nĩgetha Mwathani Jesũ coke kwambarara. Nĩ ngũnyiha na nĩgetha ũcoke kũhũthĩra kanua gaka gakwa, nĩgetha ũtwarĩrie Mwathani. Watwarĩria ngumo na ũgocira ũgũcokera. Tũhe matũ ma gũkũigua Mwathani, ona tũhe ngoro ya gwathĩka. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho. Amen. Kĩi tũikare. Mahinda marĩa mũndũ wĩtwo Hezekaya kana Hezekia ambĩrĩirie gũthamaka, na thĩinĩ wa kũndũ kũu nĩ makoretwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ mũthamaki wa Ashuri, na manyitwo mĩgwate, mũthamaki wa Ashuri ameraga kĩndũ kĩrĩa gĩothe mathũkũma kana kĩrĩa megĩra nakĩo, ona mangĩathire mbara magĩe na ũhotani, no mũhaka mamũrehere. He gĩcunjĩ kĩrĩa merĩtwo no mũhaka mamũrehere, na nĩ matũrĩte me ngombo ihinda rĩu. No mahinda mamwe gũgĩkinya, mahinda marĩa Hezekia ambĩrĩirie gũthamaka, nĩ amenyire atĩ we nĩ egũtungata netigĩre Ngai wa Isiraeli. Na mahinda marĩa atuire ũguo nĩ ekire gĩko. Kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, kũhonoka nĩ ngoro ya mũndũ, no ũikare ũhonokete na to mũhaka wĩre andũ, na to mũhaka wĩke ũndũ. Mau nĩ maheni. Ũngĩhonoka ndũngĩhota gũkira. Ũngĩhonoka no nginya wĩke maũndũ maronania wĩ mũhonoki. Hezekia tondũ nĩwe warĩ na wathani, na nĩguo ngwĩciragia atĩrĩ, no ũkona rĩrĩa ũrũraga kũu rĩ, onaga nyamũ Ngai ĩno ya ceri ĩno ĩrahoywo, akona Ngai ĩyo ĩngĩ ĩrahoywo, akona matĩri marĩa mararutwo, akona nyoka ya gĩcango nĩ yatuĩkire Ngai, no rĩu tondũ ndarĩ na ũhoti rĩ, agagĩkirĩra. No rĩrĩa atuĩkire mũthamaki,
niguo athire itĩri icio ciothe kũndũ kwarĩ gũtũgĩru kũrĩa kwarutagĩrwo magongona guothe akĩũraga ngai icio agĩtharũria kũndũ kũu guothe gwatũraga gũthiĩ kũrutagĩrwo mawĩra macio guothe agĩatũranga na akĩnina ngai icio ciothe na ũndũ ũcio ũgĩkenia Ngai. Ũndũ ũngĩ twaigua rĩ atĩ arĩ mũthamaki warĩ mwĩtigĩri Ngai, wendete Ngai, ona kiugo kĩa Ngai kĩoimbũra kĩoiga atĩrĩrĩ gũtiarĩ mũthamaki ũngĩ mbere yake. Hallelujah. Amen. Rĩrĩa ndeciria atĩ gũtiarĩ mũthamaki ũngĩ mbere yake ngoria atĩ Daudi, na Daudi kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ arĩ na ngoro yake arĩ na ngoro ya Ngai, a heart after God's heart, a man after God's own heart. Atĩ Ngai ngoro ya Ngai yarĩ na Daudi. No kiugo kĩaumbũra atĩ gũtiagĩte mũthamaki ũngĩ mbere yake thĩinĩ wa itũũra rĩu, ona gũtiacokire kũgĩa ũngĩ. Na ũkona atĩrĩrĩ kwoguo rĩ Ngai kuona mũndũ mwĩhokete na ngoro yothe rĩ na koinanga mĩhianano na agatharũria maũndũ mothe rĩ, koguo ũndũ ũcio nĩ ũkenagia Ngai. Na mũndũ gwĩtwo Hezekia agĩkĩra akiuga niĩ na niĩ ũyũ mũthamaki wa Suriata ndigũcoka kũmũthamakĩra, ndigũcoka kũmũtungatĩra, nĩ twarega. Koguo agĩtigana nake. No mũthamaki ũyũ rĩ ndenda kũheana ũguo tondũ mathaa nĩ mathiru rĩ, mũthamaki ũyũ wa Suriata rĩ nĩ arakarire mũno rĩrĩa amenyire atĩ Hezekia ndaramatwarĩra kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmatwarĩra. Agĩtũmana na hau aga no gũthoma twamarĩtwo macio ndingĩmenya kũmeta na Gĩkũyũ. Thĩinĩ wa kamũhari ga 17 nĩho ngũthoma. Kamũhari ga 17 nĩgetha tũigue marĩtwa macio. Ningĩ mũthamaki wa Ashuri akĩrekia Taritani na Rabisari na Rabisarisi na Rebishake moime Lakishi marĩ na mbũtũ nene ya ita makinye Jerusalemu. Nao magĩkĩambata magĩkinya Jerusalemu. Na rĩrĩ mambatarĩ makĩrũgama mũberethi-inĩ wa kũrĩa kwa rũgongo igũrũ, karũgongo igũrũ, o karĩa karĩ njĩra ya gĩtwari ĩrĩa ĩgereire gĩthaka kĩa mũthambia nguo. Nao meta mũthamaki Eliakimu na Hilikia mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba ya mũthamaki, na Shebina mwandĩki marũa, na Joa wa Asafu mwandĩki wa maũndũ ma ihinda rĩu magĩkiumagara magĩthiĩ harĩo. Nake Rabishake akĩmera atĩrĩ thiĩi mwĩre Hezekia ũũ atĩrĩrĩ mũthamaki ũrĩa mũnene wa athamaki wa Ashuri akũũria atĩrĩ mwĩhoko ũyũ ũtũire wĩhokete nĩ ũrĩkũ hihi? We ugaga ũũ ũtarani wĩho ona hinya na wa kũrũa mbara, no rĩrĩ nĩ ciugo cia tũhũ. Rĩu rĩ mũndũ ũrĩa wĩ wa kũrũa mbara nĩ ciugo cia tũhũ, mũndũ ũrĩa wĩ wa kũrũa mbara, no rĩrĩ nĩ ciugo cia tũhũ. Rĩu rĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete nĩgetha ũnemere rĩ nĩ ũrĩkũ? Rĩu ndĩrenda kũheana wathi no wĩthomere rũgano rũu. Mahinda marĩa mũthamaki atũmire no igua kwanza aretwo mũthamaki wa thamaki. Rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ mũnene mũno nake nĩ areigua nĩ mũnene. Na marĩa makinyire kũu rĩ makĩnengerana marũa makĩũria mũndũ gwĩtwo Hezekieli atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ wĩhokete, nĩ Ngai ũyũ ũrĩkũ wĩhokete nĩgetha ũnemere niĩ ndĩ mũthamaki? Na rĩu ũngĩthome hau kĩandare nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ aya moka kũmatũnga rĩ makĩmera atĩrĩrĩ twamũthaitha tigai kwaria na Kĩhibirania, mwarie na Kĩamereki tondũ no tũigue.
Mwaria na Kĩamereki tondu no tuigue. Riu ri nake na makiuga atiriri akimwate ureciria tukwaria na Kĩamereki tondu no inyuĩ tugukite kwira na nginya muthamaki tugukite kwira andu othe nigetha maigue matige kuhenio ni mundu gwitwa Ezekieli matige kwirwo ati ni mekuhonoka matige kwirwo gwi kindu kingi mahonokia moko-ini ma muthamaki witu. Koguo ri turenda maigue kiugo kiria Ngai akienda kuga ni atiriri mahinda ma mwaka uyu ri ndioi ni andu aigana meguka mahana muthamaki wa Suriata moke makurehere ndumiriri ya kuguoyohania moke makurehere maundu nigetha witigire na kira maretigira tondu muthamaki wa gwitwa Ezekieli ungithoma hau iguru ri hindi ria ungithoma Kamwaria 12 ni amuhereire na akimwira atiriri ni sorry koguo ri ni ngukuriha mbeca iria ciothe ukwenda ngurihe etaga kimoe no atio mbeca ciothe ati Ezekieli arutire nginya ngurudi iria ciothe ciare nyumba ya Ngai akihata ciothe akineana nigetha atigithirio ni muthamaki uyu no ta wirorere wara wa ngoma oneketwo uguo wothe kana ekete uguo wothe ndaigana kumutigithiria tondu ngoma ndaiganagira ona no ngi atiriri gwika gaka kaundu gakohoro riu njoke here na ndigeka ringi ngoma ndaiganagira no atigire ni akunina wathira akung'auranie ucio niguo mubango wa ngoma na koko na atiriri Ezekieli hau akiamba agite ikinya ni tondu indo ici aruta cia nyumba ya Ngai ri athie kuneana niguo yari Ngai uria watumire oinange mihianano yothe ri ndari na hinya wa kumuteithia ithe nduona no kona atiriri ni mahinda ma uhinyaru witu hindi ria uhinyiririkite niguo ngomoka gukuonia maundu maria moru na maria matangihoteka na uria gugwikika na ndagikio geciria atiriri reke ndigiteithie gatagika gaka nigucoka nginyire acio angi kino wariria akiuga atiriri ati mundu aiga ni kathi ni mundu akiuga ni kwamba kuitha Jesu thi uramuiga thi umukoreha koguo ri mundu gwitwa muthamaki wa Suriata ndaigana kuiganira no athire na mbere gukinyira andu tondu endaga Hezekia na andu othe meneane amatue ngombo na riu Hezekia tondu wa kunanga magongona na gwathikira Ngai ri ta thamaki aria mamarugiceirie ma Israeli Jerusalemu ni kwarugamitio ni Ngai na mahinda macio mundu gwitwa Senakeribu akirugama akiuga atiriri ureciria njukite kuriwe o uguo tuhu ti Ngai unjitikiritie ni Ngai uranjirire njuke ndimunine utanjira atiriri mundu angioka kwire ni Ngai urakumwirire ri oke akunine ri ungiambiriria kunegena ukiugaga Ngai uyu ukiuga Ngai uyu nguturagira wacoka watuma na njuke ninwo nduramenya ni maheni ma ngoma ni maheni ma Senakeribu oke akuhenie ati Ngai ni woroigire niwe Ngai uratumanite githe ndokuona na Ayubu aria esiragia onererwo ni muka ni Ngai urakugeria koguo murume okuwe ndaramenya ti Ngai koguo nikio tunua tuitu mwaka uyu reke itumenyererwo ni Ngai ona na tondu ni raithi kuga mwathani agocwo na gukena riria maundu memega na tautuonio mwaka mweru ni Ngai na ni twina kia kuria na twagire gia kunywa hindi ria kindu kiu kimwe giaku kingieherio kiwe nake iriri uritu ucio we kuria ungitumwo uke ukore ngoro yaku uke ukurituhire iriri ungimenwo ni uria wiciragia ni akwendete muno hi no urugame uge no ngutungata Ngai na ni njui Ngai mundu gwitwa muthuri uyu arageria kuga ni Ngai umutumite na riu ri message no maraheana kana ndumiriri no maraheana ri maratuma andu othe metigire nigetha andu aya othe metigira ri mambiriria gutiga Hezekia ika kiu nikio ni kugutha mburi ni kugutha muriithi mburi hurunjuke no riri na magacoka makamera atiriri ni moi mungitikira gwitikira ndeto cia muthamaki tukumuhe makari mabarathi tukumuhe barathi no gwetha mugwetha andu akuhaicaga andu hairo na matiare nacio githe nduri no moigi ati na kaba tukinengerwo barathi ici koguo ngoma acaragia oka mweke karia mangitikira kwineana na nigetha amanine Hezekia
mahinda maria maundu macio mothe mathire na mundu akiona ndaraiganira ni aciririe kurira kwi Ngai na ni aciririe gutumanira muthamaki Isaya nigetha akorie atia mahoere na muthamaki Isaya ri kindu kiria amwirire matikae gwitigira. Mwathani aragocwo. Isaya ungithii uthome Isaya 36 Wambiririe hau uguo nginya 37 eheanaga uhoro wa uria Ngai mundu gwitwo Isaya aririe na akira mundu gwitwo Hezekiah menya ndokae kumwitigira tondu nie ndi Ngai ni gutuma igue muhuhukanio kana kwena hena kumuhoyokanio wa bara na igue ukirwo ni kuri na haro na ni ekuhunduka na hunduka ngumuhundura nginya bururi wake kuri eguthie gukwira. Amen. Koguo ri agicoka akira andu agigwenda kugweta ri andu a makereria Hezekiah makereria andu aya ri mameraga atiriri tigai kuhenio ni Hezekiah araunangire matiri aroinanga kuria guothe murahoyagira nginya ona gicango kiu githondeketwo ni Musa aroinangire ciothe aratharia matiri mau aracoka muhenia muguthi kuhoera ku ni Ngai uri kumuteithia tondu we eciragia ati ngai ciake na ngai icio ingi ciothe ihana Jehova Ngai wa Israeli. No undu umwe Ngai atamenyaga ni ati Hezekiah akiunanga ngai icio ni amenyete icio ti cio Ngai no we ni wokoragwo na Ngai wa ma na ni amenyete Ngai wake ndekumutiganiria na ndekumurekereria. We ni uwi Ngai waku, we ni umenyete Ngai waku. Kuru andu mokari mambiririe gukuherera ndumiriri ri mambiririe gukwira atiriri ona mehianano ino niyo tukuya tondu ire urahoya yo ti o Ngai ri we ni uwi Ngai waku ni umenyete Ngai waku uri ugiguteithia uri ungiguteithura kuma menyamaro-ini yothe. Riu ri ona hindi iria mundu gwitwo Ezekiel araga marua mbere ya Ngai undu umwe ngwiraga andu a rucini ni atiriri Hezekiel ni amenyete kuria egutwara mabata make tiguthie gwita andu ake tiguthie ambiririe kurira tiguthie ambiririe kugiriria ni amenyaga atiriri mabataro make ekumatwara kwi Ngai na kwi ndungata ya Ngai. Amen. Koguo ri mwaka uyu mweru kuri andu meguka moige ona ni Ngai umerite ona ni Ngai umonetie no undu umwe ndaguthaitha ni atiriri tukwaragia atiriri kiroko no nginya tugie na kumenya Ngai uria we tugie na kumenya kiria tuhoyaga tugie na kumenya uria twitaga tondu ndingimwirira ati mwaka uyu ni ugukorwo wi muhuthu ndingimwirira ati mwaka uyu ni ugukorwo na maundu mega na mundu uria ngimurathira uguo ati ni gukona ati mwaka uyu ri gukona maundu mega na gwikuhoreru mundu uria ngiuga ni gukorwo na thayu ati na gutiekorwo na thina mau ni maheni. No kindu kiria ingikwirira ni Ngai uria mwene thayu uria kihumo gia thayu uria roiga thiini wa kiugo giake thiini wa ibuku ria Ahibirania 13 na kamuhari ga 5 ati nie ndigagutiga ona atia. Amen. Ucio niwe Ngai uria roiga na kiugo kiria guhinga nakio nigetha turigia thi guhinga na kiugo gi thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani. Ibuku ria gucokerithia maathani 31 kamuhari ga guthoma kamuhari ga 6 31 giai na hinya na mumiririe menyai mwetigire kana mumakio nicio ni gukorwo Jehova Ngai waku niwe ugutwarana nawe ndagagutigirira kana atigane nawe. Nake Musa agigita Joshua akimwira atiri akimwirira o hau maitho-ini ma Israeli othe atiri gia na hinya na umiririe ni gukorwo niwe uguthie na andu aya bururi wa uria Jehova ereire maithe mao na mihitwa
atĩ nĩ akamahe, nawe nĩwe ũgatũma mauge maũgae ũtuĩke wao. Nake Jehova nĩwe ũgũthiĩ mbere yaku, na nĩegũgũikara hamwe nawe, na ndagagũtigĩrĩra kana atigane nawe. We menya wĩtigĩre kana ũmake. Mwathani arogocwo. Atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngai ũcio ũrĩa tũraria ũhoro wake, Ngai ũcio nĩwe ũraria ciugo icio, atĩ menya we wĩtigĩre, nĩ ũndũ nĩ ngũtwarana nawe, na ndigatigana nawe, na ndigagũtiganĩria kana ngũtige ona atĩa. Ngai ũyũ rĩ, kiugo gĩkĩ gĩake nĩ gĩtherie maita maingĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma tũtiganĩrio nĩ Ngai no mehia na kũrega kũmwathĩkĩra. Twaigua thamaki andũ a Isiraeli matiganĩirio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũremera Ngai. Na ithuĩ tũngĩremera Ngai nĩguo tũngĩtiganĩrio. No twathĩkĩra Ngai ndagatũtiganĩria na ona atĩa. Oiga nĩ egũtwarana na ithuĩ. Na menya nĩ atwaranire na mũndũ ũgwĩtwo Hezekia. Mũndũ ũgwĩtwo rĩu oiga atĩ no ciugo cia tũhũ. Atĩ ciugo icio araria ciothe rĩ nĩ ciugo cia tũhũ. No ciugo iria ciacokire gũtuĩka cia tũhũ nĩ cia mũthamaki ũcio. Nĩ tondũ rĩa mũthia no ahũndũrirwo na no oragirwo. No ndungata ya Ngai ĩkĩrũgama. Koguo Ngai nĩ egũtwarana na inyuĩ mwaka ũyũ. Kĩu nĩkĩo ingĩtwĩrĩra. Ndamwĩrĩra atĩ Ngai ũyũ nĩ egũtwarana na inyuĩ mwaka ũyũ, kũrĩ kũritũ, kũrĩ kũhũthũ, ndagatũtiga ona ndagatũtiganĩria ona atĩa. Na mwaka ũyũ no tũkũrĩkia. Na hau akĩrĩkia rĩ, eta Joshua mbere ya Ithiraeli. Amwĩra Joshua, gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie nĩ ũndũ nĩ ũgũtongoria andũ aya. Ndakĩra andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, atĩ niĩ na Pastor Kĩgũrũ rĩ, Ngai aratwarĩria atĩrĩrĩ, tũgĩe na hinya, tondũ no tũgũtongoria andũ aya na no tũkũmatwara na mwaka no ũgũthira. Mwathani arogocwo. Tũgĩe na hinya, twĩyũmĩrĩrie, tũtwarane na andũ aya, tondũ mwaka wa nyũmba ya Ngai no ũgwakwo na no ũkũrĩka na no tũkuma basement. Koguo rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩũka ũtũme ithuĩ tũkaremwo nĩ gũtoria. No twĩtoririe ithuĩ inyuĩ, no twagire gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga. No twagĩire roho wa Ngai handũ. Kĩu nĩkĩo kĩngĩtũrĩa. Kĩi tũrũgame nĩguo tũrĩe gĩathĩ. Baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ o ta ũrĩa kiugo kĩa ũmũthĩ kĩrĩa tũgũthomagĩrwo Mwathani kiuma gĩa kũrĩkia mahoya ma mũthenya ma ũmũthĩ, kiugaga atĩ ta wendo mũnene ũrĩa twendete naguo, gũtirĩ wendo igana ũrĩa watwendire naguo, atĩ Ngai ũgĩtũma mũrũguo waku wa mũmwe nĩgetha oke Mwathani, nĩgetha twĩgĩre na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Na rĩu Mwathani Jesũ, muoyo ũcio waigire tũgĩe naguo, Baba nĩguo tũmĩte tũgĩcirio na kũrĩa gĩathĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩgetha tũguũkĩrwo nĩ maũndũ manene. Ndakuhoya tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ Baba, twĩguũrĩrie Ngai, tuonie mũthamaki maũndũ manene Baba marĩa wĩranĩire nĩ ũgũtũruta. Tuonie no tũhithũrĩrie kũrĩa ngoma angĩtwĩhithĩra, ndeto iria ngoma angĩtũbangĩra, kũrĩa Ngai mũthamaki wa Suriata angĩtũmana. Mwathani tũteithagie kũrũgama, tũteithagie kuuga atĩ tũrĩ a Ngai na tũtikũgarũrũka. Gĩtũrathime no twĩke wega. Ndarathima mĩgate ĩyo na juici, atĩ tũgĩciria Mwathani tũkũrĩa mwĩrĩ waku ũrĩa waigire twĩkage ũũ nĩgetha tũkũririkanage. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Rekei tũke na nĩgetha twĩoere mũgate na nĩgetha tũnyite na tuohore tũrĩe na tũrĩanĩre nĩ ũndũ wa Jesũ. Amen. Kũririkanio tũraririkanio gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire Mwathani Jesũ oke mũthara oime igũrũ, oke na nĩgetha atuĩke wa gũtũhonokia. Amen. Hei tũrute na tuweka mũgate. Nĩ gũkorwo niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twarĩa mũgate ũyũ tũkĩririkana ũrĩa Mwathani wekire mũtharaba-inĩ, na twaũrĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Mwĩrĩ wa Jesũ.
Ninge o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage, nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyua gĩkombe gĩkĩ kĩu-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya ihinda rĩrĩa agoka. Na rĩu twanyua gĩkombe gĩkĩ gĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Thakame ya Jesũ. Baba nĩ twacokia ngatho ona nĩ twakũrathima, nĩ twoiga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhe, na rĩu ndahoera andũ aku Mwathani atĩ makiumagara kiumia gĩkĩ Mwathani ũtwarane hamwe nao, ona ũguo tũrarĩa gĩathĩ o mũthenya mĩeri thikũ ici 21 nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ gũgũkorwo maũndũ manene megũkorwo magarũrũkĩte, nĩ gũgũkorwo maũndũ manene megwĩkĩka Jehova, nĩ ũndũ maũndũ marĩa mothe wekire mũtharaba-inĩ woigire ũhoro nĩ wathira. Ngai witũ ndakĩmahoera kiumia kĩega, ndamahoera gũtwarana nawe, ona magĩthoma kiugo kĩa o mũthenya Ngai ndahoya waranagĩrie na ngoro ciao ona meciria mao Mwathani. Twacokia ngatho na twakũnenehia o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Amen.